so much. Oshetago John Praise Wamero agethima rwimbo rwega muno ni ruo rwatuhingurira tabarira ya gucanjamuka muthenya wa umuthi. Rwimbo rwega muno makiria ma sana. Good morning, the 15th of September 2022. Habari gani? Hoka ni uraire wega na warahuka wega, nie ndi mwega, ndarara wega, ndarahuka wega na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa kunginyaniria muthenya wa umuthi, muthenya wa Thursday. Na makiria nigetha ngoro ndi guku tucanjamuke na murata wakwa kona nambari moja guku Kenya na kuraya na Kenya. Ni uraire wega, ni warahukire wega, kwanyu kuhiana atia? Kwihota ya Nairobi, thimo ya Nairobi tinene. Silent listeners, good morning. Diaspora is VPR. Kumani ya ruginyarira shire hada tha mugwanja ni yejetagwo Baby Top. Karibu sana. Na niye goka hugetwo githe original mitambo-ine. Karibu sana. How are you? Very nice and very okay. How is the going? I'm telling you, the going is wow. Did you sleep well? I slept like iragere kurumaneti yo tondu tingi nyaganyoka. Kana a potato in a dress. Kule kiugo kwera kiugo. Ati na maundu maria moka kugoma tubuko na maundu mangiri. Ngikoro nditoro wega muno. No ngomete wega muno. Tondu ngokomete. Ni ndeiguire thake ndaranu. Ati kwaigua kwaja hasa. Ne jigura muthuri ucio turiganitie umwe wakirira. Family turiganitie. Okay. Nakona muthuri mutumia. Ni ndeira wega. Na ndakiarahuka wega. Ndagicokeria Ngai ngatho ni kunginyaniria. Maundu makoro memega nigetha njuke tucanjamuke. Niki gikuriragia andu kuu? Ndawa muthuri ucio ararira. Na ni ndauga atiri ndamwira sleep. Na maundu mwa roci. Kai mutangiekirwo ndomu. Mukomage inyuothe kuu nigetha hotae kumarutira wira. Asa, ndio na mude family yake hapo. Nonyona gokenda mo behave ta mwedomu. No broti ne imwe hasa. Ne jo ne imwe. Gwekoro kwedomu, nigetha ugagiukira nginya kuhumbira aria matere humbira. Nonyona we na kaundu kauritana. Ritana ria guteithia. Ritana ria guteithia. No reke mundu ikare gwake. Toni re gohota kuma. Wathana we gwaku. Tongihota kuma guthikora mundu ri. Ni hota kuhiuka. Wathana we gwaku. Tamaka. Ucio niki gikumuriragia. Arira. Nie ndona reke nyume. Thie njothire gatirica-ini. Gucithira gatirica-ini ri. Muthuri akomete thi. Nake mutumia ri. Euriri. Kio ahurago ikofi. Moha. Yoge gora maundu matare mega ucothetie nyumba kwene. You know? No we. Kamarere. Kamogo tono mire ogwati ndo hakohe no gwati. Muthuri ngigwa muthuri ni ararira ri. Omya ku muthuri akirira ni hinya muno. Ni utanjete. Ni ndingioka gwaku. Ndire murimu ucio. Ginya kwena gwati. Ndore hu. Ugikoro no koriro ukienda uteithio wa mundu. Na ni kiondu kiu ri nikio githukaga. Bale ni ora kore andu aige muno arata kuitoe kore maikaraga. You mind your own business. Ndore ure. Ni ndireta na riu nanga kiwa haithuru we. Ngai we no waheire kejo reta na riu ri. It's all right. Ni ndire muceri kinya kwene. No menye Ngai ni athiururukite. Kuri andu ingi muno. Akamera he wira ndenda murutage makarega. Na he mundu ukwenda. Taru ni ndikienda. For sure. Ndire kiundu kiu ndire thakameyo. Ngihoya Ngai akuhe kiundu kiu. Ni nyenda guteithia ndi haraihu. Kwanza guceranira. Nona kuu. Na muno kwanza ni nginya gucererwo. Ninde malaria macio muno. Guceranira ni no ngwe ingia gucera. Ingia guthi kwa andu. Micie kuingira. No we gwaku ni gokagwo. Matiendete. Niende malaria. Ukiona njukite gwaku umenye we top muno. Ninya tondu riri. Shuari. Kuria wa whiskey barage akaga gwake. Wacira marage thondekaga service yake.
niguo tugathi hau mugo wa Muthaiga Country Club marakiruta wira kuu niki niguo tugathi kuu tugacemani kuu ni kai ukiona ngioka gwaku uko ndioi ni wira uriku ni ngorwa especially riri hatari thina hatari murimu tari maundu ma maruga ndo kwiro racio kwi mabata kwi mathiko kwi mabata maingi no ti ate gucera tutunyihia hwai ni ngorwara ijaga guthia kwene ijaga thikwene kiundu kiho githuka thukaga ucera ngajia ko inaina tana mai riwe kaundu kau ni ukari ni utakorwo ni bata na nginya mabata macio ri ndui mamwe ni ta maruga no nginya ogithie ndo kekeigwa te mundu raracirio Saturday hore ngari mwaki uthie ate John Cena ni araracio hore ngari mwaki uthie Kirinyaga na ndwititwo kwa jo raracirio ni ndio gwetoma uraracirio ni kama weke kiondo kiu ona thikwene ana taru Johnson arigathi kuracia ri muthenya ucio wa ruracio tonde mwite ri no ne ngathie mbere nyone kuria ngathie ohe mabu ya bethi nyone kuria ngathie andu ne ngurani ogwo na no wega ni ritana handu hakwirehera murimu ni kwa gucera mundu angirathimwo ri agetekera wi murathime actually ri ku ni kurathimwo iyo ni point imwe ya Ngai very strong ohota kuhioka kwene koguo we wathi wa show ni ndacothiriria ndona muthuri akomete ki hari athi muthuri akomete riri ndera muthuri wake up ndo ni wajiguire atiga kuri igurira atiga kuri atiga na wake up what to the problem ndeko njira thina niki ugae tukaria rucio ni ndacoka gwa rucio niguo njokerire ndokira ndathi ndakwa ni mokirire ona mena thayu maikarite hau metha-ini ndamuria niki kirathia na mbere nona matirenda kunjira makira no cai maranyua haha ndamera njikirira icai ndaringa cai na nĩ mauma na cabaci ndagũtha cai na cabaci igĩrĩ cabaci ithatũ ndaringa cabaci ithatũ hau na gĩkombe gĩa cai na ikonomi ĩno ũrĩa kũhana niĩ ndakĩmera atĩrĩ kũndũ gũkũ tondũ na inyuĩ mũtiramenya nĩkĩ tondũ mũtiranjĩra rĩ niĩ ndamenya kũndũ gũkũ kwĩna ngoma na rĩrĩa twarĩ Tanganyika he gĩkombe ndaheirwo gĩkombe kĩa maĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Babu gĩkũrĩa Roriondo na irio njigĩte maĩ mau kũu ngoragwo namo ndĩmatigaga andũ ũmakundia na nĩ ndĩgĩcunjui takereira riu ngenda ndobokia minja na ndimaminjĩrie ũmarathime ta mũthuri wa kĩama niĩ ndacoka gwakwa ndoya maĩ mũthuri wa thai na gĩcunjui ndagĩcunjui nĩguo koragwo kwĩna ndaimono na kwĩna ngoma ciĩgũkũ tondũ mũiya ũrimũ ũyũ wanao rĩ na ngomi kwĩna ngomi iramagia nyũmba ĩno nĩ ũcio ndaingĩra ndahingũra mũrango ndahingũra matirisha mao mothe nĩgetha ngomi iria cigũkũ rĩ cione gwa kumĩra cingĩrĩte ngoro cithi cikaingĩre rũĩ cigĩra imwe mũrango imwe ndirisha cithi cingĩre rũĩ gĩcunjui rĩ tobokia maĩ-inĩ ũguo gĩthiĩ kugatahĩka wariga kamundu ka ngathĩti ĩrakanyako nĩ makĩhoe ona mũndũ nĩ akahota kwĩhoera rĩu nĩ mahoe tondũ rĩ wĩra wakwa rĩ na wĩra ũcio ingĩtigio ndaruta no rĩu kaba family no tũmaĩ tũtũ rĩ ndĩna kĩũria nĩkarori ũndũ no rũria kĩũria kĩna mũtwe ũkĩũria ũmenyaga ũrĩa ũroria no ũmenyaga ũroria mũthuri kuona ũraria ũrandira nake nĩguo na ndirĩ ndakararia na ndirĩ ndaga gũkũhe gĩtĩo maĩ maya rĩ rĩu ndĩrenda twarie atĩrĩrĩ twarie ũhoro wa rĩrĩ twarie ũroria ũ nĩguo ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ nĩgetha tũthiĩ ngathĩti maĩ maya tũraga namo mama magũtahĩkia ngomi nĩguo ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ kĩũria kĩna hakiri na ũmenyage ũraria nau tondũ ngiuma kũrĩa umire ũrĩa ũrerwo rĩ maĩ mũgũtigana namo na me hau ngũrigĩtwo kaĩ ũtarĩ na kire ũrathime gwaku no anyway woya ngathĩti waragie ta mũndũ wathiĩ ũĩ atĩa mĩaka ĩrĩa wĩnayo mũthoni rĩ mĩaka ĩrĩa wĩnayo rĩ ti mĩaka yakoragia ũguo bua na nĩkĩo nake Ngai ahete hakiri
cia gwiciria atiriri ni kwa ni uguthia kuruta ngothi amo tigenda kweko tigana wira wakwa ni na inde ndaritana neguo oya ngatheti ni ndakehuria jamu othi oe atia muthikeria taitheke kwene kuharagane agwaku oya ngatheti no tumia uhoro cio wa gwakwa othi oe atia ni ndahuria nyamu othi oe atia tiriri cia gwakwa oya page ya mbere ndahuria page ya mbere inatemaji ura gukoro kwarathie handikitwo agata wega riu ni wamenya wira wajia exactly oria ndakwirire riu uthi uguo uthiete uguo bururi-ini wa Rungara na nikio ndendaga ukorwo wi hau giti-ini kiu Governor James Orengo kwira Dr. William riu wene wajia wira weka exactly oria ndakwiraga riu bururi-ini wa Rungara riu James Orengo ri riu akiri hariu aikarite uguo aithite hariu agicuthiria akiona majaji makihitithio riu wira wendaga uguo exactly oria ndakwiraga riu niho ndironire nake ni mundu wi mawatho no thauga atiri akimunyitirire uguo ni hega atiri undu ungi yo kana ha thutha guthie riu harerwo wai baba cothiriria thie twithegethege wa andu ni twaumana haria hatigarite ukawe mwenya andu watumane aikari na iyo fire mucakaya ni kuongererwo kwa thitima na kuongererwo kwa maguta kai mabatire mauma aikaria na irohi managenete koguo tukiinoka triple S ni gutuongerera buffet no nginya muongererwo maguta marugo rimwe kindu gigwitwo tokeni cia thitima cia rugo rimwe ni Nairobi nio maracakaya riu ni kororo riu mwathani ni eguka ni tuguteithika oguo mdogo kwagira ni kucenjagia 1 2 3 uguo ni twambe tumenye uguo maratathi 1 2 3 ni jono ngitua kuruga mutarori tuone cabicia thefu hari maguka wega reke tuyumia andu aitu wathie na thutha kana ha thutha in fact mwana gatare wana no ni tikwenda mwana gatare wana njikirite nguo ati nguru hapana twari busy ni time ya kugura nguo muthenya ungi ni mukonyona gukorwo hana mutongoe wa ngara haya Dr. Araji kana rigathi gutariria kiria gatumaga onekete na nguo nguru Never said you would. Matiari na time ya kugura nguo. Au neguo. Au nema. But by now, mudure mumenyaga. Ego hana mutongo wa ngara. Ngara tamuno wa kiara. Baba, ego hana mutongo wa ngara. Papa wa bururi tu. Very well. Ni uthio kenjera gore maundu maikaire. Eni.